Thutha wa family ya Zaituni Kavaya kwamũkĩra riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mwendwa wao ĩrĩa yonanĩtie atĩ akuire kumana na nguraro njũru cia mwĩrĩ, rĩu nĩ matabanĩtie mũrũrũngano makĩenda kĩhoto kũhanĩka ona gũtuĩka ekwĩrwo ana nĩ maikĩtio ngono. Nataka haki itendeke kwa mamangu, haki itendeke kwa kila mtu ambaye ananyanyaswa, ikue hapa ama ikue nje, haki itendeke. Mũrũrũngano ũyũ wambĩrĩirie mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Kĩbĩra nginya harĩa ngero ĩno ĩrekĩkire na gũcoka gũthiĩ nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani na thutha-inĩ kũrĩkĩrĩra nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City. Oho ngwatanĩro ya aruti a wĩra wa mũciĩ marauga matiganĩire na mũtaratara wa ũthuthuria wa mwĩrĩ, kuona hatiarĩ na mũrũgamĩrĩri wa family ũthuthuria ũyũ ũgĩtabanio. Kwa nini hawakushirikisha advocate wa familia kwa hiyo postmortem? Gũkinyĩria rĩu ekwĩrwo ana arĩa makuruhanĩtie na gĩko gĩkĩ nĩo maikĩtio ngono. Tumeendelea na uchunguzi na Zaitun atapata haki. Zaitun atapata haki yake. Yule mtu atapatikana na hatia atachukuliwa hatua kulingana na sheria. Rĩu family na ikundi ngũrani cia aruti a wĩra cigĩte mwĩhoko wao harĩ honge ngũrani cia ũthuthuria kwambĩka ũthuthuria wa naihenya nĩguo gũkũrana no kana nĩkĩ ĩkĩoragire Zaitun Kavaya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya.